Kaingĩ njuga ndĩ wa Nyĩrĩ tondũ nĩ hinya mũno ũmũtarĩrie nĩ Kĩrĩnyaga haha. Nona tondũ ithuĩ twĩ mũhaka-inĩ. Rĩu tũrĩ mũhaka-inĩ rĩ, nona nĩ mũkwaga mũndũ wa kũmũteithĩrĩria. Twĩ mũhaka-inĩ tũngiuga ithuĩ kaba thirikari ya Kiambu ona tũngĩũria tũngiuga tũcokio mwena wa Kiambu tondũ nĩyo ĩratũteithĩrĩria na nĩyo ĩratũnyitĩrĩra. Nĩ mĩario ya aikari kuma ituri citiganĩte na makĩria mĩhaka-inĩ ya kaunti ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. Tũgĩtuĩkania kaunti cigana ũna tũrambĩrĩria mũhaka-inĩ wa Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ, itũũra-inĩ rĩa Kĩbĩrĩgwe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na haha aikari magatarĩria kĩgirĩko kĩao kĩrĩa gĩtũmaga makĩre mĩhaka kuma kwao mĩciĩ na gũthiĩ kũmatha wagĩrĩru wa motungata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti mariganĩtie ya Nyĩrĩ. Kaingĩ twĩra twĩ ya Nyĩrĩ nĩ tondũ nginya motungata maingĩ tuonaga Nyĩrĩ, koguo ona no tũrie thirikari twĩrwo ithuĩ twĩ ya Nyĩrĩ. Thibitarĩ no tugire thibitarĩ ti njega tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ harĩa thibitarĩ ĩrĩa ĩ Kĩbĩrĩgwe ũkore ndawa ona angĩkorwo nĩ piritoni ũrabatara ndũngĩona. No nĩ kũrĩ mawega maumanaga na gũikara mũhaka-inĩ, kuona mũndũ ta Edwin Mũnene ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi ũrĩa tũcemanĩtie nake itũũra-inĩ rĩa Mathĩra rĩrĩa rĩhakanĩtie Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ, aratũtarĩria wega makĩenda kuoya marũa moragĩra kũrĩa kũrĩ na raithi. Ta rĩu mũhaka-inĩ ithuĩ jamaa ya bodaboda twĩna advantage ya gũkorwo twĩ mũhaka-inĩ nĩ gũkorwo gũtirĩ mwena tũtangĩoya license. Nĩtũgĩraga Nyĩrĩ na mwena wa Kĩrũgũya. Reke tuge mwena ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Mathĩra nĩ mwega nĩ gũkorwo haha kĩanda twĩna thibitarĩ ĩtagwo Kahuru nayo ndĩtũgũithagia. Mwena witũ nĩ mũhoteku. Wodi ya Konyo nayo ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩkĩhakana na Kĩrĩnyaga, MCA wa gũkũ agĩtũtarĩria ũrĩa mĩhang'o ya ũkũria ĩkoragwo gũkũ, kuona no nginyagia wĩcirie ona arĩa matarĩ harĩa we ũthurĩtwo gũtungata. Tũrĩ atongoria nĩ tũkoragwo na challenges imwe nyingĩ mũno. Ta rĩu haha mũhaka-inĩ twetaga mũhaka-inĩ haha Kĩrĩnyaga, andũ a kũu mũno moyagĩra kura ciao igoka ndima-inĩ, no demarcations kana mĩhaka yao ĩrauga me Kĩrĩnyaga, koguo nginya mĩena ĩgiĩ ũheani wa basarĩ wakora mũndũ ũcio kandima-inĩ ndũmũingata na mbeca ciaku itiraigana, no tondũ nĩ mũndũ na mũtetire ndũkũmwĩrehera kĩbandĩ gĩaku kĩrauga wĩ wa Kĩrĩnyaga. Ningĩ services ũkona rĩngĩ services nyingĩ andũ ta Gathũgũ maroka, andũ ta handũ hetagwo Gatiki maroka Gathũgũ, ciana ciao ithomeire Gathũgũ, no ũracoka ũkaigua mũndũ ũcio harĩa mũciĩ wake ũrĩ kĩrĩ Mũkũyũ. Kuma Mathĩra tũgatambũrũka wega nginyagia kambĩ ya Nairutia, gũkũ nĩ mũhaka-inĩ wa Nyĩrĩ, Nyandarua na Laikipia. Onjoria taũni-inĩ ĩno magatũtarĩria ũrĩa mendagĩria agũri kuma kaunti ici ciothe ithatũ, no nginya mecũranie kũrĩa mekwamũkĩra motungata, na kĩrĩa maroraga mũno makĩria nĩ kũrĩa mangĩhokera kĩng'otore. Ithuĩ tugaga tũrĩa mũhaka-inĩ, woka andũ a Laikipia tũkamamũkĩra, andũ a Nyĩrĩ ũguo nĩguo twamũkanagĩra kũringana na ũtungati wa wĩra. Ta rĩu ũguo tũngĩtuaga nĩ kũgata marũa ma biacara oro yothe tũtũmagĩra Nyĩrĩ, tondũ Nyĩrĩ nĩkuo kũndũ kũrĩa ũkuhĩrĩirie. Tondũ rĩu ũkauga nĩ uge Laikipia ũthiĩ Laikipia nĩ haraihĩrĩria mũno, ona arĩa marĩ haha karibu moyaga marũa kuma na Nyĩrĩ, ũguo tũtungatagĩrwo nĩ kaunti icio hakuhĩ irĩ ciarĩ. Onjoria marauga atĩ gũcoka na thutha gwa itũũra rĩrĩ gũcũngĩrĩirio nĩ atongoria kũrorana atĩ nũ ũbatiĩ kuoya ikinya na kũmatiga matarĩ na wĩki. Nona tondũ ithuĩ twĩ mũhaka-inĩ, rĩu tũrĩ mũhaka-inĩ rĩ, nona nĩ mũkwaga mũndũ wa kũmũteithĩrĩria, tondũ wa Nyandarua rĩ kana wa Laikipia rĩ ararora mũndũ wa Nyĩrĩ kana nĩagwĩka atĩa, kana nĩagũthondeka, nake wa Nyĩrĩ rĩ ararora wa Laikipia kana nĩagũthondeka. Otherwise rĩu tũkorĩra hau gatagatĩ. Rĩtana rĩakwa korwo no maguo no mahote kũnyitanĩra atongoria arĩa marĩ gũkũ rĩ, andũ arĩa marĩ gũkũ tũgatũthondekagĩrwo. Wakorwo nĩ andũ a Laikipia magakuhĩrĩria mwena wa Nyĩrĩ, wakorwo nĩ ithuĩ tũkĩrĩ mũhaka-inĩ rĩ nĩ brothers na sisters. Tũgĩthiĩ mwena wa Nyĩrĩ ta kũndũ gwĩtagwo Kamĩrũri, nĩ ũkoraga kũrĩ andũ marauma Nairutia magoka mwena wa Nyandarua na ndũngĩmaima resources. Ona nginya hĩndĩ ĩrĩa tũragaya resources cia development ta barabara, nĩ ũkoraga nĩ ũgũthondeka barabara imwe ciĩ mwena wa Nyĩrĩ na iria ingĩ irĩ mwena wa Laikipia.
Aikari a kaunti cia Nyeri, Nyandarua oro ũndũ ũmwe na Laikipia macemanagia thĩinĩ wa Huduma Center ĩno ĩ thutha wakwa gwetha motungata ma thirikari marĩa maramabatara. Kuma na Irutia tugathiũrũrũka nginyagia thoko ya Soko Mjinga ĩrĩa ĩhakanĩtie ararĩ kuma Kiambu na Kinangofu kuma Nyandarua, na gũkũ thĩna wa kwamũkĩra motungata kuma kũrĩ thirikari nĩkĩo kĩmagiaga kĩongo makĩria. Anjũria mathĩna marĩa tũkoragwo namo haha boda-inĩ, wa mbere nĩ barabara, tondũ barabara ĩno tũtimenyaga nũ ũturaga nĩ mwena wa Nyandarua kana nĩ mwena ũyũ ũngĩ. Halafu rĩu ningĩ okorwo nĩ mwena wa thoko nĩ tũrekagĩrĩrio, tũtarĩu ũngĩrora no wone gũkũ ũngĩrora ũguo nĩ kuona kwĩna gĩko kĩingĩ. Ithuĩ twĩhatagĩra tũkeĩkĩrĩra haha kĩnyamũ-inĩ gĩkĩ gĩa gwĩkĩrwo mahuti. Rĩu maũndũ mau mothe rĩu tũcokaga tũkerwo ithuĩ handũ ha moke marore matwĩraga ithuĩ tũhũre nyamũ ĩno kamera, tũmĩhũre thimũ tũmatũmĩre nigetha monekana kĩnyamũ kĩu nĩ kĩihũru, no ti gũka gũtũrorera. Gĩtawa arauga thĩna ũyũ ti hingo wambĩrĩria na atĩ gũtũraga ngucanio. Gwathiaga Nyandarua wiki ĩmwe ĩkarĩhia, wiki ĩyo ĩngĩ Kiambu ĩgoka ĩkarĩhia, no nĩ kwagĩire thĩna hĩndĩ ya 2019 hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire atĩ gũka kũhuhĩrwo, kumbe mendaga kũnina thoko ĩno itũ nĩgetha makambĩrĩria nayo Soko Mpya, tũkĩrwo tuoka kũhuhĩrĩrwo ndawa nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa warĩho hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tiga rĩu wĩho. Mathĩna ma bara nĩ maingĩ, rĩu ndago hau na ndĩroywo nĩ athuri aya, rĩu nduti ĩno nĩ aina side mirror, rĩu ũgĩthiĩ ũguo gũcamania na mũthigari harĩa, nduthi ĩno yanyitwo yatwarwo harĩa, icio nĩ 5,000 ndĩngiuma hau ĩtarĩ, na no kũhũrwo faini kĩrĩa kũhũrwo, toguo rĩu gũkũ thoko twĩna mathĩna maingĩ mũno. Twĩ mũhaka-inĩ tũngiuga ithuĩ kaba thirikari ya Kiambu, ona tũngiuga tũcokio mwena wa Kiambu, tondũ nĩyo ĩratũteithĩrĩria na nĩyo ĩratũnyitĩrĩra. No moritũ maya to aikari mahutagia tu, kuona thirikari na atongoria no matũngagio nĩ ruo. Nyambe njuge taũni nene ta Nyahururu mahinda marĩa yeherera kaunti ta Nyandarua, wa mbere Nyandarua nĩ yarucire na njĩra nene mũno, tondũ taũni ũrĩa tũrogotaga revenue kana mbeca nĩ kũgerera licenses cia mabiacara, parking, indo ta kĩrurumo kĩa Nyahururu. Kwenda kuga indo icio ciothe revenue nĩ yeherera Nyandarua yathi Laikipia. Na rĩrĩ ndereti ya ũgai wa mĩhaka yanjĩrĩirie kwarĩrĩrio, commission ya IEBC rĩu nĩyo ĩkomeirwo nĩ mũrigo harĩ ũgai wa mĩhaka gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wothe nĩ wagunĩka na motungata matiganĩte na hakuhĩ na harĩa mangĩmona. Mĩhaka ĩgĩthondekwo gwĩciria nĩ wega public participation ĩgĩkwo, ona Wanjikũ kana voters nĩ mekũhota kuga nĩ wega mũno major services cikoragwo gatagatĩ ga county, nĩgetha andũ othe a county mahote kũgĩra services hau gatagatĩ. Tarĩu andũ arĩa maragĩra services a Laikipia thibitarĩ-inĩ ĩno, harĩa amwe marauma Rumuruti nĩ kũraihu mũno magoka nginya mĩhaka-inĩ yao nĩ Nyahururu. Rĩu gũkũ gwitũ Nyandarua twĩna thibitarĩ haha JM, koguo arĩa marauma Kinangofu, arĩa marauma Gatimo, arĩa marauma Mĩrangi-inĩ marakonvinia gatagatĩ. Koguo nĩ wega hĩndĩ ciothe mĩhaka ĩgĩthondekwo tũgafactor the major services cia center icio kũrĩa cirĩ, nĩgetha andũ aitũ makahota gũteithĩka na center icio cia services icio. Onia nĩ gĩkĩ tarĩu twĩna commission ya IEBC ĩno ĩthurithanagia na ĩgatuĩka no ĩragaya mĩhaka, makĩgaya mĩhaka reke matige gũtũtigithũkania mĩciĩ. Tarĩu wodi ya Konyo na ya Karatina itigithũkanĩtio nĩ mũciĩ, ũkona kũrĩa nĩ mũciĩ wĩ Karatina na wodi ĩno ĩngĩ mũciĩ ũngĩ wĩ Konyo. Nĩ ngũhoya IEBC ĩgĩkĩra mĩhaka reke tũtige gũtigithũkanio mĩciĩ, tũtigithũkanio ithana rũĩ kana shopping center, ũgakora broti ciĩ mwena ũyũ ciĩ Karatina, broti ciĩ mwena ũyũ ta harĩa karĩ Ndũndũ, stadium Rũgiri rwĩ Karatina. Yani nĩ tũroria IEBC mĩhaka ĩtigithũkanio ithana rũĩ na barabara, tũtige gũtigithũkania andũ aitũ na mĩciĩ. No mothe kenda aikaria matũra maya makauga atĩ o matikoragwo na meciria ma mĩhaka, ya bata nĩ motungata makinyanĩru na makoria atongoria onao kũhingĩra mĩhaka maitho na kwaga gũthutũkania andũ na kũrĩa maikĩtio nĩ ũgai wa mĩhaka, kuona othe nĩ a Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.